makofi. Ciumia ithatu tu thutha wa President Uhuru Kenyatta kuruguria mutaratara wa kuruta maguta kuma kaunti ya Turkana na kumatwara kiganda-ini gia guthambia maguta macio kaunti ya Mombatha, na mutaratara ucio ni wanjitie kuhingicika. Aya ni aikari a kaunti ya Turkana makirurungana na kuhinga kihingo gia kiganda kia maguta gia Talo Oil. Matongoretio ni mubunge wa Turkana South James Lomenen na murunawe wa Turkana East Ali Lokiru. Aikari aya ningĩ mahingĩrĩirie rori ithano cia maguta, gĩtũmi kĩnene arĩ uhaguku wa ugitĩri mwena ucio. Hakuna kitu itaendelea mpaka wakati haki zetu itatimizwa. This oil will never leave unless first our animals are brought back. Thĩinĩ wa mweri ũmwe kuumĩrĩte tharĩkĩra inya cia uici wa mahiũ makaiywo na andũ atandatũ makoragwo tharĩkĩra-inĩ icio. Ile saa wataandika Turkana kazi ndio tutaongea. Ile saa watapatia wakazi ndio tutaongea. Ile saa wataleta usalama tutaongea. Ningĩ nĩ makaĩte atĩ aikari a Turkana matigunĩkĩte na maguta macio atĩ tondũ matiraheo mawĩra ũrĩa merĩgĩrĩire. Kwa hivyo haki ya Waturkana lazima tupewe. Kazi ya Waturkana lazima wapewe. Heshima yao lazima wapewe. Contract zao lazima wapewe. Usalama yao lazima wafanye nini? Minister wa ugitĩri Fred Matiang'i augĩte ugitĩri nĩ ũkũgacĩrithio mwena ucio na arĩa maratabania matharĩkĩra macio matacũkĩrio makinya. I am very concerned about what is happening in Turkana. We are following the situation very closely. Maina wa Wairegi, Inooro TV.